na niĩ kuma rĩrĩa worire niĩ nĩndagire thayũ, no nginya ona thaa ici ũguo tiguo wandigire. Koguo harĩa ũrĩ ndagũthaitha tu ũcoke tukuone na ngoro citũ ciganĩre. Maithori maya nĩmo matũmĩte twambe tũrũgamie maũndũ mothe twĩtĩke mũkayo wa bamĩrĩ ĩno ĩrĩa ĩna kĩgirĩko gĩa kũra kwa mũndũ ũmwe wa bamĩrĩ ĩno kuma mwena wa Mĩrera, Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru. Ndagũthaitha tu baba itũ ũcoke, nĩtũragũbatara mũno makĩria. Ũyũ nĩ John Kĩhara Mwangi ũrethwo nĩ andũ ake. Tũkoretwo tũgĩetha baba itũ ihinda inene mũno, na rĩu kuma baba itũ athiĩ, niĩ tani nĩ ũndũ ũcio nĩ wani affectire mũno. Tondũ nĩndigagwo kana muoyo kana ũrĩa gwathire niĩ ndiũĩ, no ũndũ ũrĩa niĩ ingĩhoya tu baba itũ oneka na nĩgetha ngoro yaku ĩhorere. Wathire kũmokĩte gũkũ tondũ twĩna my brother witũ ũrĩte na nĩtũmũcarĩtie mũno tondũ orire mwaka wa 2021 twarĩ nake na tũkĩrĩa Christmas wega, no twakinya 2022 andũ othe maharagania mainũka nĩtwambĩrĩrie gũcaria mwana witũ, tũkarigagwo gĩkeng'ania athire kũme nĩ ũmwĩrĩga kũmuona, o mũndũ othe kauga ndaramuona. Twĩkĩgeria nakĩo mũno kũrĩrĩria kwa andũ aitũ kũrĩa tũngĩmenya na kwarata akĩaga. Na rĩu rĩrĩa aragire nĩguo andũ maroire jukumu ta bamĩrĩ magomana, nĩ wega mũndũ ũyũ orĩrĩrio wathire kũ, tondũ nĩtuonaga andũ aingĩ makĩũrĩrĩria mũndũ wao na akoneka. Rĩu tũtiũĩ kana mwana ũyũ athire ekũndũ akĩhithire agĩthiĩ kũruta wĩra kana nĩ atiekire, tondũ ndonekaga, na nĩkĩo rĩu tũkĩmwĩtĩte nĩgetha na inyuĩ mũtũteithĩrĩrie, tondũ rĩu inyuĩ mwĩna sauti nene mwata kũrĩrĩria wathire kũ, erwo nĩ andũ angĩ nĩ arethwo, hihi agĩcoke. Ta rĩu hakwa rĩ, ndĩ mwana ũrĩa mũkũrũ nĩ twarĩ close mũno na baba witũ, tondũ na baba witũ angĩathire kũndũ acoke kũndũ kwa mbere nĩ okaga gwakwa, na nĩ tũikarĩte na baba witũ mũno gwakwa nyũmba nginya etekũigua wega, koguo niĩ nĩndĩrarĩ close mũno na baba witũ. Ũyũ orĩte mwaka ũmwe, no mwaka ũyũ ũmwe ũihũrĩtwo nĩ kĩgirĩko kĩnene. Tũmuonaga tarĩ mwana tondũ rĩrĩ nĩ mũnini, no ti mũnini mũno tondũ ena mĩaka kuma 50 kĩndũ arorete 60, no niĩ ngĩkĩika kwa ndakũrire mwana tondũ ndakorire natharĩ, rĩu magĩkũrĩte ũguo na gĩgacoka kũgĩa na mũtumia, na ũguo tũtwaranĩte ũguo, rĩu ithuĩ tũkĩona mwana no nĩ mũndũ mũgima, nĩ mũthuri arutaga wĩra ũguo, na nĩ hard working person, arĩ mũndũ ta wĩra wa mĩako nĩ mũruti mũno, ona wĩra ũngĩ muonia ũyũ wa moko wa mĩgũnda nĩ arutaga mũno, nĩ mũndũ wĩ kĩo. Rĩu arutaga wĩra harĩa ona wĩra agathiĩ, ona harĩa hangĩ agathiĩ, hau athira agathiĩ o ũguo, no ndarĩ andĩkwo wĩra ĩta kũndũ ta gwa thirikari ũguo kana kũndũ gwa kambuni wĩra mũnene ndarĩ andĩkwo. Rĩu arutaga mawĩra mau marĩa marutagwo nĩ gũkũ nĩ andũ arĩa angĩ. Rĩu agĩikara tuĩka mũndũ mũgima ũrĩa andũ matuĩka andũ agima, nĩ endire kũhikania, na tondũ twatũraga kanitha kwa Idi kwarĩ mũirĩtu warĩ kũu wahũraga kayamba, na arĩ mũirĩtu mwega mũno na mũthaka, arĩ mũirĩtu mũthaka mũno, nĩ makĩiguithanirie na nginya na magĩkĩhikania na magĩũka na magĩikara na makĩgĩa ciana 4 iciarĩirwo kũu, tondũ ithuĩ tũgĩũka gũkũ tũmĩte kĩhoto nĩ kũrĩ ithuĩ gwitũ kũrĩa tumĩte kwa baba, nĩkuo ciana ici ciothe iciarĩirwo na ciakwa gũkũ tũrokire marĩ anene. Rĩu agĩikara nĩ maikarire na mũtumia agĩcoka akĩrwara na agĩkua, agĩgĩtiga ciana na baba wao. Rĩu nĩ tũgĩikarĩte o ũrĩa wĩ andũ maikaraga, agathiĩ mawĩra na gũkũ, agatiga akoima agathiĩ na gũkũ, o mĩhang'ĩre tu ya maũndũ. Kũratuĩka mũthuri ũyũ John Kĩhara, mũtumia wake nĩ ahurũkire mĩaka karũndo mĩthiangu, ĩndĩ ica ikuhĩ nĩ aroyanĩte na mũtumia mũna kuma mwena wa Maĩ Mahiũ. Ndigwĩciria nĩ maraikarĩte mũno, na ndiũĩ kana nĩ maraninĩte mĩaka 2 nake, ndigwĩciria. Rĩu mũtumia ũyũ rĩ, no mũtumia mũniaru onake tondũ ena andũ agima, ũyũ nake nĩ waigua nĩ mũndũ mũkũrũ nake ena andũ agima. Rĩu monanĩte ũrĩa ndarĩ na andũ me mũciĩ na ũyũ ndarĩ mũndũ me mũciĩ, monanĩire kũu Maĩ Mahiũ, ũyũ mĩhang'o-inĩ yake nake mĩhang'o-inĩ yake, agĩtuĩka Kĩhara nĩ aragĩire na mũtumia, na tondũ mũndũ ũyũ ndakĩrĩ na mũtumia nĩ nakĩrĩ mũndũ kũmwĩra ndagaikare na mũtumia ũyũ, na nĩ eyonera mũndũ mangĩikarania. Rĩu haha nĩho tũtoĩ ũrĩa mekanire na mũtumia ũyũ, nĩgetha gwĩtuĩke hihi nĩ ekuma moko-inĩ ma mũtumia ũcio, tondũ na mũtumia ũcio kwĩ ndaikaraga agoka gũkũ aikarĩte mũno, nowe mũtumia nĩ mũtumia ararĩ mwĩhang'ĩri, tondũ nĩ ũkũigua nĩ maragĩkomboraga nyũmba, na ngĩramuonia na gĩko nake
kwanja ria guguthio handu kamucamanio ka family kumona matherete muno riu wa marora ukona miikarire yao ti mwuru. Ona ngikorwo ni turathuthuria uhotekeku wa mutumia uyu kumenya gacira karia muthuri uyu agereire kuona mari hamwe akiagwo ni andu ake, tutiramuhithuria tabarira-ini ino, no kuringana na family ino ni muikuirwo munene. Mutumia ithuĩ tũtire twamukinyira tondu mutumia niwe waigire ndarona kihara, nderega kumuona na akiona ndaramenya niki. Riu no akimenya riu mutumia uyu na ni waigua ni mutumia mataikarite muno, na riu nake kihara arari mundu hakiri ciake irari coba, ti kuga ni andu amahitanaga mutwe. Riu ri mundu na ni mundu mugima ri, riu nduguhota gugikinyira mutumia uria muno tondu uria mekanite. No riu kihara na ni agana niwe witu ri, ithuĩ ni twethe kihara tutigane na mutumia uria tondu na kwa mutumia uria mutumia mukuru tutiwe marutanite ku na maikarite ihinda rigana atia. Baba itu ni andu aria marakaraga na no arakara na no eke undu akuringana na uria maikara na mutumia ucio, ni atinda akihurira thimu na akanjira uria marahitania, uria mutumia ucio ringi aramuruma ringi ona kumuhura, but riu ndiakoretwo nyingirire ndugu yo yao muno tondu riu ni ndaria na baba itu anjira ngamwira atigane na maundu maingi na ugakora bado ari kwa mutumia uria, but kura gwake ndageri kuria mutumia ucio tondu twathire nginya borithi ugakora ndai na shughuli icio cia kumwetha, na ngimuria atiri no muikare na mundu ihinda riu riothe no re na ndungiuka kugana na andu ao na ni unjui ni andu ao kuria mari ni gwakwa, akiuga we no mahitanirie muthe akiuma na akioya indo ciake na agithii. Koguo ni nyona ta hari undu wathire gatagati gake na mutumia ucio, no ni ndathi Nairobi ndathi borithi cianjirire citire no ndu wa ku accuse mutumia ucio. Kuringana na mundu ri taru ugo maikarite na baba itu na ni tuoine nake, mangehitanirie nini ni agirirwo guka kunjira ni mahitanira baba itu na niyo indo ciake athii, but akirire ihinda rigithie thiku cigithie riu riria mwagire muno na ngwiciria akiona teithio tutaramenya ri niguo atwirire ni agakihara na ndari aramu nderega kumuona. Ona kuhana uguo family yake irauga ena uhoti wa kumuteithia kwihanda wega, no kai mutugo wa unyui njohi ni uthiaga ugakiruka. Turahanga tha ici tondu riri ciana ici ciake ri ni marona moreirwo ni maundu meri matire na mami. Riu nake baba ni athie nginya kinya kiwango gia kura, ona kaba mundu uyu agiukei akioneka gio gukwaruta wira uria ararutaga aikaraga kioneka na makona baba waweho tondu riu muiritu wake uyu hindi ari na gacai ka mwana wake graduation hindi yo ni etitwo ni wona ni eguthia karugama haria taguka wa ciana twana tutu ni turamwita guka na waya ni marona ona aria magiukite uyu ni waithe wa Miri. Riu agikioneka hau ri mundu uyu ri akiri mwega, akioneka ni waithe wa ciana ici tondu itikiri na nyina, ithe angigikara hau akiri mwega orurage kuri orura tondu ndari mundu uramugiria, na tondu ni uwi mundu wa njohi atwarwo handu ndetikira gugikara uria uwi maikaraga, nowe wira atua kuruta ni arutagwo wega. No riu thina ni hindi ranyua gacohi gaka no ti thie tutironete mutugo riu tocio wa gutuma no wathie muthire tocio. Hihi John Kihara ni mundu hana atia kuri mundu uria ungimuona? Kihara ri ni mundu utari muraihu mukuhe, no aigane ta mwanake uyu kumutungite kirugamo na ti mutungu toyo, ni muceke na ndarae na mbue na gacwire aranjagwo gacwire ta kau gaku wega mugo enjetwo na arathera muno na gwikira iratu cia goro na nguo ciake cia goro, ona camanitie nake ndungimenya ndari wira wa bata ni undu wa uria oi kwimenyerera. Riu koguo ni mundu muceke na ni muthaka, ona magego mothe ona agitheka uguo magego make ni mathaka na ti magacu, ni mundu wi magego mega na mundu muthaka ungienda ukona andu aria maciaritwo mari athaka ni umwe wao. Mari na mwihoko riu ni egucoka na mucii. Wira uria baba itu arutaga muingi muno ni wa kurima kana wira wa miako, tondu ni ndanathi nginya na guku Naroko guku mwena wa Dafifi na tukimwetha muno kundu kuria tungiciragia angikorwo ari no andu makauga matirega kumuona na ni maikarite muno mangikamuona. Riu kiuria giakwa ni kio njuragia kuria athire tondu ndigiraigwiciria ngaganja. Ici nicio ciugo ciao kuri John Kihara Mwangi. Nie Kihara witu no ngwirire atiriri mwana witu ucoke mucii tondu ni tuhangaikite muno tukigwetha hana haria hangi tugeretie kuririria kuma kuria tungiciria ni uthiete na ni tukwagite kinya riu ciana ciaku ni ikinyirirwo ni handu ha kuona ni matwikite matare na uria mari to matikiri mami na matire baba, no hindi ria urariho marakuonaga ni maraigua mena kahinya hanini tondu ni marona baba wao
Koguo Kĩhara coka mũciĩ nĩ ũndũ wa ciana ici ciaku ikuonage nawe ũkamona na ithuĩ tũgakuonaga. Niĩ nĩoĩ nĩ tũikaraga nginya nake gwako na ndiendaga nginya kũmũhe gwa gũkoma ona tũkĩgerera mathĩna marĩa tũragerera. Koguo ũcoke tu woka nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgwĩka nĩ tondũ nĩ tũragũbatara mũno makĩria. John Kĩhara Mwangi kuma mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, mwaka ũmwe nĩ ũrĩkĩtie gũthira ndũrĩ wamenyekana na kũrĩa wathire. Nĩ njĩtĩkĩtie andũ anyu nĩ makwendete mũno na nĩkĩo matwĩtĩte tũkũrie wathire kũ. Ciana ciaku itũraga na kĩeha ciũragia nĩ gwagakia mũthenya ũmwe tuone baba witũ. Rĩu twĩna mwĩhoko ũhoro ũyũ nĩ gũgũkinyĩra na nĩ ũkũhũndũka na mũciĩ nĩ tondũ nĩ magwetereire na magwetereire nginya makũnyitĩrĩre kĩmũtũrĩre. Coka na mũciĩ, coka kũrĩ andũ anyu na nĩgetha ngoro cia andũ aya cihone. Wathire kũ John Kĩhara Mwangi? Njĩtagwo Simon Kibe.